tariki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2021 haria hothe uratwirorera hwaini wa muthenya wa umuthi mwiroreri mwende wa Television ya Kameme TV ndakugeithia na ndakunyita ugeni ni ihinda ringi riega ria gukumenyithia uria bururi wa Kenya watinda ukigariura thiini wa ikereka ritu ria mohoro maturaine no mbere ndaya tukwambiriria na mamwe ma maria tukuhaririirie. Atongoria aria mathondekete ngwataniro ya One Kenya Alliance kwirwo manyite mbaru mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga igo ya githurano kia mwaka wa 2022. Gikundi kia bunge kuga mawatho maria marandikithirio ni IEBC ni mugaru na watho kuona mawatho macio maragereire kwariririo bunge-ini mbere ya mandikithitio gatheti-ini ya thirikari. Sio rahisi kufanya fumigation at every trip. Na ene ngari cia ukui wa muingi kuga matire na uhoti wa kuhuhira ndawa ngari cia mahinda mari mothe ta uria marathitwo makiuga undu uyu wina ngarama nene. Hamwe na macio tukiri na maingi thiini wa mutaratara uyu wa mohoro maturaine nie njitagwo Kuria wa Gichimu tugukorwo tugiteithania na wagaki mwari wa muthoni uria ni mwathiriri na njira ya ciiko na ndagunyita ugeni oro ringi no aranirie na ithuĩ kuhitukira njira citu ciothe Facebook, Twitter, rodoma na kuria gwa 21182. Tukiambiriria na riboti haha ni ati andu atano ni makuire itura-ini ria Kabatini gicigo-ini kia ubunge kia Bahati na ni thutha wao kwerikana kunywa njohi muthemba wa Chang'aa ina thumu. Kuringana na ikaria itura riri mundu wa gatandatu na uria kwa ihinda riri ari hatika-ini arambiriirie kugumirwo ni thina wa nda na arathie na mbere na kurigitwo thibitari-ini wa Bahati. Mwena-ini wake munene wa borithi kaunti-ini ya Nakuru Beatrice Kiraguri ni augire ati gutire kuramenyeka thumu uria andu aya marekwirwo gukorwo manyuite tondu miri yao iria wonekanire kundu gutiganite na kurerikana ati mundu wa gatano arakwire akirigitwo thibitari-ini wa Bahati. Constituency ino yakwa niyo yakorwo ni maundu mau matari mega handu hetagwo hodi na handu hetagwo JC na njohi haha ni koretwo i problem nene muno makiria na tiga ya makua maratuika atano na kuria angi still me hali maututi na handu haha ni handu ngoretwo ngenegena muno makiria ndiari horo wa njohi haha na nguteithio na ni ndi mweciwa ndingenyita andu ucio ni wira wa borithi magire gukoma magika uguo 200 yards ni ojakete wabici ya uspidi na thigari ciake ciothe hau o how hard is he our uspidi opposite ni ojakete wabici ya Chibu nigetha nine ukeria mutumia wa ruga njohi haha next day agora broti kugura na CDF na ndiraka wabici ya Chibu mweri ithathatu hena OCS Kabatini hena OCS nikigwo ndwojikeni itarutete wira wakwa I've done my work so if the system imeregea that's a problem. Kindu kiria gituthinetie guku muno kuria ithuĩ tungihoya tuteithio na twehererio tu ni njohi tondu njohi ni maniyo itunyaririte biu tondu nginya athuri ni matigire nginya guteithia ciana gwika ati athuri guku matwikire ni njohi tu muthuri ndekumenya kana ni ekurehe mutu kana ni ekurehe kindu othe morire guku njohi mirigo yothe yakuithiria atumia mutumia niwe uthukumagira mwana mutware cukuru mutumia niwe uthukumagira muci agura irio nginya athuri acio ni matwikire ona wa kuheo irio riu thaa ici twatwikire nginya ciana tari ha hena cukuru ria turehaga ciana na ni ciana nathari mwana ucio no mutwarire nginya cukuru tige ni wa munyitithia mwarimu tondu akigera ni egwitunyo irio ni murefi ucio riu twatwikire ithuĩ maundu mothe ni mutumia. Njohi itari na kihariro na njohi cia ibango ni ugwati. Ene ngari cia ukui wa muingi nao ni maugite matire na uhoti wa kuhuhagira ngari ciao mbere ya mambiriria thabari ta uria marathitwo ni ministry ya ukui makiuga ati undu uyu uri na ngarama nene muno na ningi ndungihotekeka. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo ni ceceni ino ya Kameme TV ngari nyingi citirathingata watho uyu na ihinda-ini riu ataramu wa ugima wa mwiri maugite ati riu muingi niguo ri ugwati-ini kuna angikorwo watho uyu ndugukinyanira. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi niwe utuhaririirie riboti ino. Muthenya wa keri kuma thirikari kuhitukira ministry ya ukui gwitikirio ukui wa thi ngari-ini cia muingi ite-ini ciothe riu ruhonge ruru ni ruthiite na mbere na kwimathira kigina makiria hario thabari.
Ona kuri uguo mawatho mamwe maria thirikari yendekithirie makinyanirio niguo ndu uyu itikirike matire marambiriria kurutithio wira. Umwe wa mwari watho wa kuhuhira ngari ici ndawa thutha wa thabari undu uria riu uronekana gukorwo kirituhira anyitite mirohonge-ini ruru. Edwin Mukabana niwe murugamiriri munene wa kambuni ya Kenya Bus Service akigweta ati undu uyu ndwagirire gukorwo ari murigo wa ruhonge ruru indi wari ukorwo gikinyanirio ni thirikari cia county undu uria thirikari cirethemana naguo. Fumigation itafanywa after the day, siku ikiisha ndio utafanya fumigation. Manake tulipoanza hilo swali la fumigation ilikuwa ni county government ndio ilikuwa ifanye fumigation. Kurigana na Mukabana anyitite mirohonge-ini ruru matiare na uhoti wa gukinyanĩria ikinya riri undu uria watigĩirwo thirikari ya county ya Nairobi indi thirikari ya county no yaheanire mendekithia ma kurihia ngari ici uguo ndũgamano ĩgĩthegea. Baadhi ya watu wa county government walitaka kupewa pesa shilingi 500 na wengine wa county government wakawa wanataka wapewe pesa shilingi 1000, na hiyo ilikuwa sheria ilikuwa inasema every month ufanye hivyo. Kwa hivyo tukaona kwamba hii haiwezekani. Sio rahisi kufanya fumigation at every trip, lakini kile tunasema ni kwamba chukua sanitizer hata kama ni jik uweke katika maji, na baada ya kufika mwisho wa safari panguza pahali watu wanashika sana kama conductor. Undu uyu ni uthiite na mbere na gwikirirwo jika makiria ni ataramu wa ugima wa mwiri kuria magwetete ikinya riri gukorwo ritigite ugima wa mwiri moko-ini ma muthii. Kwetu kama wataalamu ya afya, jambo hilo hatujalipigia msasa. Ni jambo ambalo nadhani kivyangu serikali imejaribu kutumia kama njia ya kuweza kubalance between the health ama uchumi na afya ya wananchi. Kwa hivyo sio jambo mzuri kulingana na sisi. Brian Ashira niwe muikariri giti wa ruhonge rwa maabitha ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi akigweta ikinya riri ta kionereria kia ati athii ni magirire gukorwo na umenyereri makiria niguo gwithemana na utambio wa murimu wa COVID-19 undu uria unyititwo mbaru ni anyitite mirohonge-ini ruru. Remember tuko na the Delta variant itself. That thing is very lethal. Ni kitu ambayo hiyo virusi hivyo sio vya kuchezea. Kwa hivyo ni jambo ambalo wananchi inajaribu kumaanisha, serikali inajaribu kumaanisha kwamba afya ya wananchi iko kwa mikono yao. Kwa ihinda riri ukui wa athii no uratanywo guthii na mbere ta uria thirikari yetikiririe guku wa Kenya makihoywo gukorwo na umenyereri makiria. Thutha wa thirikari gukorwo igitikiria athii gukorwo magikua maiyurite ngari, riu kiuria kinene ni kiigie kuhwira ndawa kwa ngari ici undu uria riu utari uragia na kihonia. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma stage ya Isaac Coach guku muciĩ munene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Menyereri wambagĩrĩria nawe koguo ona gasanitizer karia gagũikia mũhuko no gabata ũkĩingĩra na ũkiuma ngari-inĩ. Mũgarũ na mũtaratara wa gĩthomo wa 844 mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC rĩu nĩ wĩkĩrĩire mũno taranda ya mũrutwo nĩ kũringana na mathomo marĩa araithĩrania wega hatarĩ gũcokanĩrĩria hamwe marks ciake ciothe. No na kũhana oro ũguo aciari aingĩ matirĩ marataũkĩrwo wega ũrĩa maumĩrĩra ma arutwo rungu rwa mũtaratara ũyũ ũrĩa maragerekwo, na nĩguo kũmenya hihi kana mwana wake nĩ areka wega mathomo-inĩ. Ngina wa Ndurwa nĩ arageria gũtũthathaũrĩra uhoro wĩgiĩ CBC. Rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa 844 maumĩrĩra ma igeranio cia arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi magerekagwo na marks gatagatĩ ga kĩbũgũ na 500, rĩrĩ arutwo a thukuru cia secondary nao magerekagwo na grade gatagatĩ ka A harĩ mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega makĩria na E harĩ mũrutwo ũrĩa wandĩkithĩtie maumĩrĩra ma thĩ makĩria. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ona kũhana ũguo wĩkĩrĩire gũkũria taranda cia arutwo maumĩrĩra ma o mũrutwo makĩgerekwo thĩinĩ wa ikundi 4 kũringana na ithomo rĩrĩa mũrutwo aronania ũcamba ta ũrĩa Paul Wanjohi mũtaramu wa maũndũ makoniĩ gĩthomo aratarĩria. Harĩ kategori ya kuga atĩ hihi kĩgeranio kĩrĩa weka kana subject iria weka okorwo ta mathabu hihi wakinya handũ haretwo atĩ nĩ wa exceed expectation. Ugo ni kuga ora tugaga tene tugaga atiriri iyo ni excellent, ni njeka muno ni karibu kuga ni wagia ciothe. Iyo ngi nayo ri ni wakuhiriria kugia icio na ni otugaga atiriri very good, hihi ni wagia ta kindu 90 uguo kana 80, na wengi ni ratugaga atiriri approaching expectation.
na katuka gwatirire iyo ni njega kana niyo mwarimu andikaga buku-ini yaku muciari kandikwo good hari ringi yandikagwo fair arutani aria ega matiandikagira ciana poor tondu gutiri mwana poor. Oho agitariria gitumi kia maumirira ma igeranio ici kuringana na o ithomo kwaga guturanirwo na arutwo gukorwo matekuheo namba ta hau kabere. Gutiri hingo mwana angirwo ati wewe above expectation kana you are approaching expectation hari subject ciothe tondu hihi hari imwe no korwo uma mwega hari mathabu no wathi hari githwairi ndureka wega kana korwo ndureka wega hari githwairi wathi hari home science ndureka wega oguo gugakora atiriri o mwana ena haria Ngai amũrathimeire o mwana ena kamweke gake thiini wa githomo giki. Rungu rwa mutaratara uyu arutwo makoretwo makigerio kiria mathomithitio makiria kuhitukira maundu maria mamarigiceirie igeranio iria iharagiririo ni kanju nene ya igeranio muthia-ini wa mwaka ikiiganania arutwo othe kuma kona ciothe cia bururi hatari guthutukania. Neki ni rageria muno guthondeka ciuria njega undu kiuria kiria kirorio no nginya gikorwo kina anja totari ndungiona makiuria mundu atiriri ni hatungiruta iria kiuria kiu no koke na maundu maingi muno mwana no auge no rirutwo fridge tondu kwa rirutagwo fridge hari ungiuga ona mami no atuheiria tondu ni oya te mami ni aheaga kana karia kanini iria. Ngwataniro ya mwarimu murutwo na muciari ona kuhana roguo ni ya bata hari kugacirithia maumirira na gukurana uhoti wa o murutwo mathomo-ini. Muciari toguo kuritie ndabati guthie thukuru kuga nike mwana wakwa tana heo marks. Ugenda kumenya marks cia mwana waku kana uria areka thiini wa CBC ni mumenye uria CBC turerwo ni ati no muhaka urumirire o muthenya uria mwana waku arathoma ugathie thukuru ukona uria mwana arathoma na ukafuata nginya mucii mwana waku arathoma atia oguo ugiona handu atarathie wega ri ugathie he mwarimu ukamwira mwarimu hatirathie wega. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduru. Agigina wa Waduru wa CBC no tuguthoma na okahora nginya andu manyite wega. Enda twabe tuikirie oro hanini mohoro matura-ini tugukorwo tugithie na mbere ndagika citari kunene twabe tuguthuke kuria matuka-ini no ni tugucoka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ Murang'a taũni. Ihinda rĩrĩ Edinburgh College nĩ maranĩrĩra intake harĩ kothi cia diploma na certificate ta Clinical Medicine and Surgery, Nursing, Pharmacy, Community Health, Lab Technology, Health Records, Veterinary Medicine and Artificial Insemination. Oho nĩ mathomithagia Journalism, Business Management and CPA, Cosmetology, Full Secretarial and Front Office, Hospitality, Electrical and Electric Engineering, Plumbing and Pipe Fitting, ICT, Fashion and Interior Design, Aviation na kothi nyingĩ. Edinburgh College mena kũndũ kwega gwa gũthomera, lab hamwe na library cia kĩrĩu cina indo ciothe na oho mena hostels. Macerere ũmũthĩ wĩyandĩkithie kana ũhũre thimũ ĩno 0711 607 607. Edinburgh College, breaking barriers. Mutumia Agathare angioneka ku aragia ciugo cia utugi na ruo rurimi rwake rurutanaga maundu ma utugi. Ni arũmbũyagia maundu ma nyũmba yake na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahuka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku hũra *811*390#. Danwood Properties Limited nĩ maragwĩtĩra project ya weretwo Mutaita na Kuru Phase 2. Ici nĩ broti prime cia commercial na residential. Broti nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ 350 tu. Broti cia o mita nini tu kuma Kenya Pipeline Company na kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya Ramia Pipeline gũthiĩ Kongasis. Kwĩna maĩ, thitima, faranjaga, mathukuru ona ceceni ya borithi ĩrĩ hau hakuhĩ. Ũka wĩgwatĩre broti yaku ũmũthĩ na 350
tu itanathira. Macerere Naikuru City, Kenyatta Avenue, Wilma House, first floor. Thimone 0717-275-345. Danwood Properties Limited. Future investment today. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, Maji. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. Maretwa makura kuria umite tetagwo Monica Nyoka kuma Firiere akaunti ya Naikuru. Niki gikurehete guku thoko ino ya Haulu muthenya wa muthe Monica? Njukite guku thoko ya Haulu kugira kibikibi yakwa ndagurire na thogora wa thina wa kipeke 1380. Nduthi ino ya Haulu ndimibangire kunengera mwanake arute wira nayo akandehagira kanyamo ga kuria. Aikari a Firiere ngumira maingire thoko ino yakwa Haulu magure indo na bei ya thi na ya kipeke. How low can you go? Ogethie thi ginya ha bid now. Biashara yaku nirabatara miguthukire. Haulu mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ino uramigura na thogora uria ukwenda ukahonokia 99% mbeca iria ungiatumira. Ni uhuthu ta ABC. O riu thie gwa paybill ikira 77892 account ikira bike urumaniririe na bid yaku. Ha amount ikira shilingi 20. Nduthi iriheanagwo o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Wega nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mohoro matũũra-inĩ mathiĩ na mbere hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndikiũĩkana kũrĩ ũrĩ nĩ kũraura Nairobi ĩgũthanĩte wega mũno ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Kenyatta nake nĩ athiĩte na mbere na mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria atongoria a mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩguo kũmanyitithania mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra kũharagana kwa ngwatanĩro ĩrĩa mararĩ nayo ya kĩũteti ya NASA. Mũthenya wa ũmũthĩ President Kenyatta nĩ atabanirie mũcemanio na atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Gideon Moi wa KANU na Moses Wetangula wa Ford Kenya, na hamwe na atongoria angĩ. Agĩthiĩ na mbere kũrĩa macemanirie thingira-inĩ wa iregi wa Mombatha na kũrĩa erĩkanĩte gũkorwo akĩiguithia othe aya gũkanyita mbaru ũmwe wao kũrirũkia bendera ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Moro Wagunya arĩ na ndeto ĩno makĩria. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ agacĩrithĩtie mĩhang'o ya kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti ĩrĩa ĩkang'ethanĩra na mũnini wake William Ruto kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ gĩa gwetha ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Kũrĩ ũmũthĩ acokanĩrĩirie hamwe atongoria a ciama itiganĩte cia kĩũteti kuma mwahũ wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ arĩ thingira-inĩ wa iregi wa Mombasa. Kũringana na ndũmĩrĩri ya thingira wa iregi ugĩte President atabanirie mũcemanio na atongoria aya nĩguo kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma ũkũria bũrũri-inĩ arĩ hamwe na morũrũ ma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũrĩ bũrũri, njĩra cia kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri ũndũ ũmwe na bata wa gũthingatithia thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri ũyũ. No kũringana na riboti cia gwĩtĩkio mũcemanio nĩ ũmũrĩkire na njĩra nene ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. President akĩrĩkana gũthingata atongoria aya kũgĩa na ũrũmwe mbere ya gĩthurano gĩkĩ nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũkaiũkia ũhotani, kũrĩa ningĩ erĩkanĩte kũmoria metĩkĩre gũkanyita mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. It is not about where you are. It is about where we are. And the minute you start talking we, that is the basis of success today and into the future. Arĩa macokio atongoria aya na arĩa marĩkĩtie kwanĩrĩra ndigano yao na kĩama kĩa ODM kũrũmĩrĩra kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA
maugite nĩ marĩkĩtie kũmba ngwatanĩro yao njerũ ya One Kenya Alliance ĩrĩa maugite nĩ meharĩirie kũnyita ũgeni ODM magĩe na ũiguano mwerũ, no mahinyĩrĩria no nginya mambe maranĩrie na ciama ciao mbere ya gũkinyanĩria itua rĩothe. To confirm our irreversible commitment to the One Kenya Alliance in partnership with KANU and any other like-minded Kenyans. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. How wonderful it is, you know, to see my brother Stephen being flanked by Chap Chap and Nak. It's beautiful. Huh? Because I will assure you, there is no way a country can move forward if leaders are not together. Nĩ mũcemanio ũtanyĩtwo kũgucĩrĩria mawoni kuma honge itiganĩte cia ũtongoria bũrũri-inĩ, makĩria kuona ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri ũyũ akiuga nĩwe mwagĩrĩru mũno gũtongoria bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Aya nĩ ũteti ũrathiĩ na mbere na kwĩyarĩra. Tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Thĩna mũnene wa maĩ wa makĩria ma mĩaka 50 na ũrĩa ũgũmĩire aikari a itũũra rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra waya gũkinya mũthia, ona waki wa itangi rĩa mũigana wa ciringi milioni 3 warĩkĩrĩra, na nĩ kũringana na MCA wa wadi ĩno ya Konyo ũrĩkaine ta Eric wa Mobi. Wenjwo irima rĩrĩ rĩa maĩ na rĩrĩa rĩrĩhũthĩkaga kũhe aikari aya maĩ rĩu nĩ ũrĩkĩrĩire, kũrĩa ũhũthĩrĩte mũigana wa ciringi milioni 1. Wahua Ngũgĩ akoragwo Nyĩrĩ. Thutha wa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 50 rĩa nyota nene kumana na wagi wa maĩ, rĩu mũingĩ wa itũũra rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra rĩu nĩ makũhũmũka thabarĩ nene ĩrĩa mathiaga ya gwetha maĩ ma kũnyua, o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra thutha wa waki wa itangi, o ũndũ ũmwe na irima rĩa maĩ kũrĩkĩrĩra. Kũringana na aikari aya, wagi wa maĩ mega ma kũhũthĩra nĩ ũmatigĩte hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ matarĩ matheru, na ũgwati mũnene nĩ atĩ ta ihinda rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ kĩng'ũki kĩa homa ya COVID-19. Mahinda maya tũtarĩ na maĩ ma kũigana nĩ tũrathĩnĩkaga mũno tondũ nĩ tũrabatara maĩ maingĩ nĩ ũndũ wa kũiga nginya mĩciĩ itũ ĩ mĩtheru. Angĩ twĩna nyũmba tũrathambia na cioro na still tugacoka nĩ ũndũ wa mawatho maya ma corona rĩ nĩ tũrabatara gũkorwo twĩna maĩ kĩhingo-inĩ, ũguo nĩguo kwahĩtũkirio gũkũ. Tũragĩraga handũ haraihu tondũ mũtũngi ũmwe tũrarĩha ciringi 20, no nĩtũretigagĩra mũno nĩ ũndũ wa corona tondũ macio ti maĩ matheru. Mũingĩ wa wadi ya Konyo ũrauga waki wa itangi rĩrĩ nĩ ũkũmaũra mũrigo mũnene na nĩ marĩhotaga ona kũruta mawĩra mangĩ, kuona nĩ marahũthagĩra mathaa maingĩ mũno magĩetha maĩ, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ MCA wa wadi ĩno Eric wa Mobi. Tũikarĩte ihinda inene mũno tũtarĩ maĩ kwa ihinda iraihu na mathĩna maingĩ mũno, no rĩu Ngai witũ nĩ aragĩtũiguĩra tha nĩ tondũ nĩ tũkuona maĩ. Tabarĩra ĩno ya mũigana wa ciringi milioni 4 na ngiri 200 yarĩkĩrĩra nĩ gũtigĩrĩra mĩciĩ 1,500 nĩ yanyotoka na yeheria ngarama ya ciringi 20 harĩ mũtũngi iria aikari mararĩhaga makĩgĩrĩrwo maĩ macio nĩ nduthi. Ina capacity ya maĩ lita 225 na ĩyo nĩ kuga 225 cubic meters, ũngĩ citua liters nĩ lita 225 na macio nĩ maĩ maingĩ mũno megũtũmĩrwo nĩ andũ a gũkũ Gatina tondũ itangi rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩihũrĩte nĩ rĩkũhũnia andũ a gũkũ mĩciĩ 400. Wa Mobi arauga wona itangi rĩrĩ rĩa lita 225 rĩarĩkĩrĩra, tabarĩra ta ici cikuhũrwo cabi matũra-inĩ mothe ma Konyo nĩguo gũtigĩrĩra to kũnyua tu, ona ũrĩmi no ũratwarithio na mbere na maĩ maya. Tũikarire thĩ na tũkĩona nĩ wega twanjie gwetha solution ingĩ tondũ maĩ maya ma kũrehwo na raini rĩmwe nĩ marengagwo na makaga ma gũkinyanĩra, no tũkĩona nĩ wega tũngĩenja boreholes no cikorwo cikĩhe andũ maĩ consistent. Ihinda-inĩ rĩu wa Mobi nĩ augĩte gũtirĩ ciringi ona ĩmwe yũrĩte harĩ waki wa tabarĩra ĩno, akiuga marĩ na mathabu ma ũrĩa mbeca ici ihũthĩkĩte. Oho nĩ okĩrĩire arĩa makoretwo makĩringana na tabarĩra ĩno, akiuga
aya nĩ thũ cia ũthii wa na mbere. Ti mbeca cia thirikari ihũthĩkĩte ũru na itangi nĩ rĩakĩtwo wega na rĩgakwo itangi rĩrĩa rĩagĩrĩire na standard iria ciagĩrĩire na nĩgetha rĩu twarĩkia gwaka itangi tuonorerie maĩ itangi andũ mathĩre. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Gatina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, niĩ njĩtagwo Wahua Ngugi. Athegio Wahua Ngugi kuma itũra-inĩ rĩu. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩragararire mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ harĩ gũcabithia mĩtaratara ya ũhũthĩri wa mbeca thĩinĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ambunge rĩu nĩo maheanĩte mũrũgamo ũyũ makiuga atĩ mĩtaratara ĩno ĩrabatiĩ kwamba kũneanwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri yarĩrĩrio na ningĩ ĩkorwo ĩgĩkuruhania woni wa mũingĩ mbere ya kũmĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari. Kimani wa Ngũnjiri ena ndeto ĩno. Mĩtaratara ya ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩa kambĩini ĩrĩa ĩracabithirio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC mũthenya wa ira nĩ yambũrũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ ka ambunge arĩa rĩu marauga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati angĩambire kũneana mĩtaratara ĩyo mbunge-inĩ yarĩrĩrio na ningĩ mũingĩ nĩ ũngĩraheirwo kanya ga kũheana woni wao. Because you cannot separate the financing guidelines from the regulations. And they can only be published with the regulations after having been approved by the National Assembly. And therefore what the IBC did, even though noble or with good intentions, was not procedural. Kũringana na watho wa ithurano wa mwaka wa 2013, IEBC ĩbatiĩ gũcabithia mĩtaratara ĩno mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio, na IEBC yaneanire mendekithia megiĩ mĩtaratara ĩno kũrĩ mbunge kiumia gĩthiru, na ũguo IEBC ĩrarĩ nginyagia na mũthenya wa ira gũkorwo ĩcabithĩtie ngathĩti-inĩ ya thirikari gũkĩringithanio na atĩ gĩthurano gĩgatabanio tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũkĩte. They were trying to beat the timeline of 1 year, which is a requirement of the Parent Act, before these regulations can apply in the next general elections. Be that as it may, what they published yesterday are not implementable. If they don't form part of the regulations that are currently before the House, and even if Parliament in its wisdom approves those regulations in the coming days or weeks or months, it is clear that they cannot apply in the 2022 elections. Harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna hĩndĩ ya kambĩini, IEBC nĩ ĩraheanire mbeca iria ahũranĩri ngũrani mabatiĩ kũhũthĩra matagũkĩria gĩthimi kĩrĩa kĩheanĩtwo. Na thigithigi ĩno ĩranjĩrĩria kwĩyumĩria rĩu ĩkĩonania ũhotekeku wa gũkorwo mĩtaratara ĩno yahota kwaga gũkahũthĩka hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. National Assembly can actually amend the Elections Campaign Financing Act 2013. Riboti ĩyo ĩgiĩ IEBC nĩyo tũgũkinyia nayo mũthia wa mohoro matũra-inĩ. Kwĩna mohoro mangĩ thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro, no niĩ tũgacemania rĩngĩ rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 3. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Tagwo Kuria wa Gichimu, tuma na wagaki mwarĩ wa Muthoni. Kwaheri. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ.